Rĩrĩ thiritũ ya Kenya na bũrũri wa Amerika ĩkirie kũgagata thutha wa mbunge ya Senate ya bũrũri wa Amerika gwathana ũthuthuria wa mũrũgamo wa Kenya ta mũmemba ũtarĩ wa gũtũũra ngwatanĩro-inĩ ya NATO ũtabanio thĩinĩ wa thikũ 90. President William Ruto nĩ ũmũrũrũkĩte gũtetera ndũgũ ya Kenya na China ĩrĩa ĩrakarĩtie Amerika. Ruto oigĩte bũrũri wa China nĩ wĩtĩkĩrĩte kũgacĩrithia wonjoria na Kenya na kweheria magoti matiganĩte harĩ indo iria Kenya ĩrenderia China. They have agreed to a reciprocal arrangement between Kenya and China. They have agreed to remove all the tariffs on our tea, on our coffee, on our avocado, and all other agricultural exports. It's partly why I have a bit of a problem with some of our friends, but it is what I must do for Kenya. Ruto onekete gũkĩrĩra Amerika akiuga mararakara nĩ ũndũ wa Kenya gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ũiguano na China, akiuga gũtirĩ hĩndĩ Kenya ĩrĩcoka na thutha. Some of our friends are complaining that we are doing too much trade with China. Honestly, I mean, when I sat with President Xi, I had a very candid conversation, and I told him that Kenya is importing 600 billion of products from China. Yet we are only exporting maybe 300 or 5%, according to Lee. That trade imbalance is serious. Mwaka ũmwe tu thutha wa Kenya gũthukĩrwo gĩturwa kĩa mũmemba ũtarĩ wa gũtũũra wa NATO, gĩturwa kĩrĩa gĩũkaga na mawega kĩondo kĩgima kuma ũteithio wa kĩmbeca, matharaita ma kĩmbirarũ, gĩthomo gĩa kũhĩtana na itoi hamwe na ũnyitanĩri wa ũgacerũ. Bunge ya Senate ya Amerika ĩrenda macokio igũrũ rĩa ngwatanĩro ya Kenya na Amerika harĩ kũhũrana na itoi, gũcokereria thayũ Haiti na thiriti ya Kenya na Amerika kĩwonjoria. Amerika ĩrorota thirikari ya Kenya nĩ gũtaganĩria ũrata wao wa hakuhĩ na mabũrũri mangĩ marĩa nĩ China, Russia na Iran. Oho thirikari ya President William Ruto ĩrorotwo nĩ ũnyitanĩri wa ikundi cia itoi na wĩkinaĩ hamwe nacio gĩkundi kĩa RSF kuma Sudan na Al-Shabab kuma Somalia. Oho Amerika no ĩrorota ũtongoria wa President Ruto nĩ kũhũthĩra ũteithio wa ũgacerũ ũrĩa Kenya yamũkagĩra kuma Amerika kũguraria, kũnyita mĩgwate hamwe na kũgera akenya ngero. We agree with the proposed recommendation that Kenya should be removed as a member of the, it's called the NATO non-member alliance, because we believe that international human rights standards must be respected by everyone. Kũngĩkinyanĩria atĩ Kenya nĩ ĩgũtunyũkithio gĩturwa kĩa mũmemba ũtarĩ wa gũtũũra wa NATO, bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa gũthũkia rĩtwa maitho-inĩ ma kĩmabũrũri, kũũrĩrwo nĩ mweke wa kũheo ngombo cia kũgũra matharaita, gũteithĩrĩrio nĩ Amerika ũthuthuria-inĩ wa mbaara hamwe na kũnyitĩrĩra na Amerika, gũthomithia maabithaa a mbirarũ a ũgacerũ hamwe na Kenya gũtunyũkithio kandarathi cia gũthondeka matharaita ma bũrũri wa Amerika marĩa marahũthĩka mabũrũri-inĩ matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.